Inooro TV. Gatho cia mwenye mwiroreri ibio thiete na mbere gutwarana na irakwo kwa rita rĩa mbere kuma Gatito ikinyitithania barabara ya Garissa na Thika Road mwena wa Kaso na itanya rĩa kunyihanyihia muhatikano uria ukoragwo tauni-ini ya Thika. Turakoretwo na jamu kahinda karariho muno iria arambia gututhondekera ya kuma Kirivas kuingira haria Thika ni tuteithĩtie riu no turona gututeithia kuhingura jamu ya ha mwena uyu ungi ya Garissa kuma na Garissa ni turi akenu ni ura muheshimiwa tone tuciretie na njira mwanya. Ahuthiri a barabara makiuga ona mihango ya ukui na mithiire ni kuhutha mwena uyu ni kuhuthia nginya wira wa ukui. Kindu kia mbere ndaingira haragatithwe ni ndiuka ngaumirira haha na ikahota kuhurana na jamu. Ugo kindu kia bata ni kumenya ona mithiire ni yatuika ya kuhutha. Ni wega muno estate ino ni turarigagwo barabara ingiuma ku kana ingingirira ku no kumanagia na ndagika ino ona ni nguhitukire ha hindi ngithiite witeithia ndona itinga no ndiuma na reciria. Barabara ino irakwo ni wabici ya mubunge wa Thika tauni Alice Wambui Wang'ang'a uria ugite Thika ni koretwo ikiurwo ni maundu manene ta ma uigithia kumana na muhatikano wa ngari uria ukoragwo tauni-ini ino. Twetereire barabara itu ikorwo ki gazetwo advertisewo nigetha tukorwo tugikira rami but meanwhile tukwamba gukorwo nigetha turoreka wingi wa ngari uria gukorwo hiana tukwamba gukorwo tugikira maram na iroka ikaimira haha barabara itu ya super highway ni gukorwo bypass ni gukorwo hingurite Thika na njira nene muno to ni uramenya biashara citu nyingi muno cirathamire kundu gwitagwo Keno ni undu wa kunderu wa kuingira Thika town andu makaigua kwina hinya mwingi muno wa kuingira Thika town no tukiga na alternative routes cia kuma Thika na kana cia kuingira Thika ni tugukorwo tugithi na mbere na ku make Thika ishine. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukiuma Thika guku ni kaunti-ini ya Kiambu ni ati mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ukinyaniria niwe John Tanui agwite thirikari ni heanite kunyitirira kurutithania wira na atungi a nenda-ini niguo magunike na mawira mao. Akiaria thutha wa gucemania na atungi kahiri a nenda-ini hamwe na urugamiriri wa kambuni ya Meta iria niyo nyene rurenda rwa Facebook. Tanui oritie ayuthi kuhuthira ceceni itiganite iria ciakitwo icigo-ini cia ubunge gwikuria. Murugamiriri wa Meta guku bururi-ini Masindegwa ogete kambuni iyo iguthie na mbere kuriha atungi a nenda-ini kuringana na kio kiria mundu arekira wira-ini wake. Makiria thondeki a video atungi a nenda-ini moritie thirikari kugatha mawatho niguo kugitira wira wao kiwatho. Tambo manze mboka yetu mse yako anajua ati ni mboka ati mse anaweza tegemea unacheki, lakini sasa inajua ni mboka yenyewe. Hadi mayutu mtani watakuwa naambiana ama mse akicheki mjunior wake ameanza ku create content hivi kidogo anamwambia fuata hiyo line juni mboka unacheki. For the first time we are being appreciated, our efforts are being seen. So this is just to appreciate the State Department for ICT and Digital Economy because for a very long time creatives, content creators have been taken for granted. Our job has been taken like a joke. We are looking at opportunities to support capacity building for creators across the country, which we hope in the course of the year we'll be able to engage more with the creator community across the country through the collaboration in Open University, but even more in terms of workshops and other places. We want to make sure that they can monetize their talent, they can monetize their creation, they can be able to build brands, they can support our MSMEs to adopt digital platforms for marketing and advertising. We want to see them to focus on niche areas so that they can market our country globally and attract tourism, attract investments to our country. Na tukitigana na icio ni ati kwirwo eri a uicire makinyite igoti-ini ria Eldoret magoikwirwo gutharikira na kuiya indo cia wira cia mwandiki wa mohoro wa Citizen TV Steve Shitera ekwirwo Joyful Wanjara na Andrew Ng'ang'a makinyitie mbere ya mucirithania igoti-ini ria Eldoret Keith Odhiambo mathingatirwo gutharikira mwandiki uyu wa mohoro na kumutiga na nguraro na thutha-ini
kumutunya indo ciake cia wira iria ni cia muigana wa ciringi 300,000. Igoti rirauga Shitera atharikirwo kuri tariki 29 mweri muhituku riria ari mihango-ini ya wira mwena wa Uasin Gishu. Ekwirwo yo ni mareganire na thitango ino na igoti ria marekereria na bodi ya ciringi 700,000 kana mbere ya ciringi 300,000 mbeca baribari. Cira uyu ugathikiririo ringi tariki 15 mweri uyu. Kumwibia Rafex Oyuki simu yake ya iPhone 12 Pro ambayo hiyo simu ni 35 6689 11 93 31 dhamana yake ni shilingi 62 na pesa taslimu 80,000. Zote pamoja inakuja 102,000 mali ya Rafex Oyuki, na hiyo wakati mliweza kumjeruhi kweli au la? For now, I'm going to admit them to bond of 700 shillings in one surety or a cash bail of 300 shillings. Tukiuma kaunti-ini ya Uasin Gishu ni ati kurokire nditimurano kaunti-ini ya Meru kuri arutwo a University ya Meru mahingira barabara ya kuma Meru guthie Maua magitetia uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Maafitha a borithi mwena ucio mahũthĩrire ndogo ya guita maithori kuharagania arutwo acio aria megwakitie miaki barabara-ini na kung'ethania na maafitha a borithi makihũthĩra mahiga magiteta ni kumahamurithia o rĩrĩ mabatie gukorwo magiethana na ekinaĩ aria maramanyamaria makiria mathaini ma utuku. Arutwo acio maratetia kuhithukirwo ni ekinaĩ mathaini ma hwaini riria kuri na nduma makiuma irathi merekeire nyumba-ini ciao cia toro kana rucini makiroka irathi. Waganu uria ucungiriirie amwe ao kuiywo indo ciao kugurario na angi ona kuragwo matharikira-ini macio riu makienda magathikirwo matawa barabara-ini icio. Na tugithi na mbere ni atiritana ni reiketio kuri muingi na muno bururi-ini kana ruriri-ini rwa ukabi kuhimbiria na gwikirira mathomo kuri atumia na airitu ithenya-ini ria kumathing'iriria kuhika tene gatagati-ini ka mangi. Wacuka wa Kiaria ni mwandiki witu na ni atuhaririirie riboti ino. Akuru wa Euphrasia mwena wa Ngong'u Kajiado ya Rugongo nikuo atumia airitu maofitha thirikari nene na thirikari ya Kajiado hamwe na anyiti itemi angĩ magomanĩte mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa mathomo mũno ma nenda cia ũkinyanĩria. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno gũkũrĩkanĩte atĩ atumia makĩria wa 400 kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩo mahotete gũcoka thukuru na kwamũkĩra mathomo na kũringana na ndari gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 kĩa airĩtu na atumia kaunti-inĩ ya Kajiado matirĩ magĩa mweke wa kwamũkĩra mathomo. Gũkinyĩria haha tũkoretwo tũgĩthomithia andũ makĩria ya 400 na haswa tũkoretwo tũkĩmathomithia gũthoma, kwandika na gweka mathabu mahutho na niguo mahote kuruta biashara ciao wega. Ta uria statistics ironania mwena-inĩ wa Kajiado 30 to 35% atumia na iretu matire mona mweke wa guthio cukuru. Unduire muhituke ni mahinda ihiko cia tene gatagati-ini ka mangi ari imwe ya mihingi ino. Baada ya labda kwa njia moja ama nyingine kutoka shule unaweza kurudi. Najua kwamba kuna wale labda wamepata watoto, wengine labda kwa njia moja ama nyingine walitoka kwa sababu labda ya ukosefu wa fedha, na wengine ni wale tayari hata washakuwa wazazi, wamekuwa wazee, lakini wanaona hitaji ya masomo. Kwa hivyo
ni kuinsist kwamba hata baada ya mambo haya yote wanaweza kurudi shule na kuweza kupata zile elimu, hata kama si ile sana, lakini kupata zile basic. Ne kumana na uguo riu aria macokete mathukuru-ini ni meraheire mathomo maria mamukirite makiuga ni matashukitie makinya mbere. Wazee wetu wengi wanapuuza mambo ya masomo. Kwa wamama, tafadhali mruhusu wamama waende wasome, na wale wazee hawajawahi kanyanga darasa warudi kwa masomo, kwa sababu masomo ni ya muhimu kwa maisha ya mtu. Mimi sikuwa najua kutumia hata simu. Wakati nimerudi kwenda kusoma, saa hii siwezi danganywa. Kama ni mambo ya M-Pesa, kitaka kutuma pesa, saa hii siwezi kwenda kutafuta mtu anisaidie atume. Ninajitumia mwenyewe. Ritana nirikitio kuri muingi kuhimbiria mathomo ari mamwe ma muthingi wa muturire. Citahindi iria ya tene riria andu matathomaga, tha ici andu ni maraingira na magathoma, na tungihota tu kuhoya andu aitu kuu mashinani, tafadhali mutikae kuiga andu mage guka guthoma, rekei andu othe moke mathome. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Maendeleo, masomo ya wase ndio maendeleo. Ane ngatho Wacuka wa Kiarie. Na tugithii na mbere ni ati thukuru wa kimabũrũri wa guthomithia kothi cia moko wa Nyandarua uri mihango-ini ya gutabania igongona ria kuhumba thũmbĩ arutwo aria marikitie mathomo mao. Gũkũ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ucio kiuga arutwo aya ni maharĩrĩirio kũigana kuruta mawĩra ngũrani maria makoretwo magĩthoma. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kerĩ kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wambatĩirio ngathĩ nginyagia gĩkĩro gĩa thukuru wa kimabũrũri. Rĩu andũ ethĩ magĩthingatwo kũhĩmbĩria kothi cia moko amu nĩ iteithĩrĩirie andũ angĩ kwĩyandĩka mawĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthingĩrĩrio kũhĩmbĩria gũthoma kothi cia moko nĩguo makahota ona kwĩyandĩka mawĩra. Na rĩrĩ thukuru wa kĩbũrũri wa gũthomithia kothi ta ici cia moko wa Nyandarua rethagathaga gũtabania igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte arutwo aya nĩ makinyanĩirie kwandĩkwo ona kana kwĩyandĩka mawĩra. For our students, now we are taking them through the CBET curriculum, which is actually skill-based, which is hands-on, and our graduates are actually qualified and ready for the job market. Kũndũ gũkũ nĩ mathomithagio nginya marketing skills ya kĩndũ kĩrĩa ũrendia, approaches iria ũrahũthĩra nĩguo ũgerie gũ-convince mũndũ atĩ no gũthondekera kĩndũ gĩkĩ na kĩagĩre, na mũndũ ũcio akahota kũgĩa na agakũhe, can I say, some trust of some sort, nĩguo nawe ũkona katoni arakũrora akona mũndũ ũyũ ti ndaumire na kũguo na kũrĩa umire ũkambĩrĩria gũturatura haha. Actually, Technical College ni one of the igweta rĩa thirikari ĩno ĩ Kenya Kwanza ni marauga atĩ TVET nĩ hetwo akamweke kanene mũno ga gũkorwo maki-embrace the young people and especially kumatraini ona arĩa matahotire gũthiĩ secondary. Koguo ĩno mĩrango itũ ĩkoragwo ĩ mĩhingũku kũrĩ andũ othe. Gĩtoro ũcio wathire secondary na kinyite a certain grade ona ũcio ũtahotire gũthiĩ. Thĩinĩ wa mathomo maya arutwo marerĩkana nĩ manoragwo kũigana ciĩgiĩ mawĩra maya, ũndũ ũrĩa ona ũngĩmahe mweke wa kũruta mawĩra thĩinĩ ona nja wa bũrũri. You know, as we train with a very open mind, and this is what we train them. Because number one, once you graduate from here, you can either get yourself into salaried employment, or you can also get into self-employment, where you create your own employment and you also become an employer. So that is an area we are really emphasizing through training them on entrepreneur skills. Uteithio inayo ni flexibility na muno emphasis ya hands-on skills. Na ikuhete mweke tondu murutwo ndakoragwo na stress iria makoragwo nayo tene ya kugeria kurikia kosi ino athiri engi. Flexibility yo ya mathaa ugoka riria wahota ugacoka ugathie no urute wira no umitukanie na maundu mangi maingi. In our Nyandarua County and Nyandarua National Polytechnic, no tuhote kumaheka mweke, kumatraini, mahote kuthi in those industries ni mekuona mawira, na we want to expose them to what is locally in Nyandarua. Ngirifoto Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter
Mwangi. Na riboti yo ya Peter Mwangi kuma Nyandarua niwe ratuhe kanya ga gwikira gaturumo mohoro-ini maitu ma matemo ma thaa 10 mohoro mangi ni inoro hwaini na inoro thaa 3 maria megwikorwo makiri na njira ndaya gĩa na wiroreri mwega ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.